Thutha wa murimu wa COVID-19 gukorwo wihiriirie na njira nene na kuraga utonga wa bururi, kuri andu aingi moriirwo ni mawira na gutuika ahoi, riu kanitha gatoreki thiini wa Diocese ya Murang'a niyoete ikinya. All our parishes are involved. Muthikafu wa Diocese ino James Maria Wainaina akiruguria mubango uretwo Help CDM to help. Andu aria makoretwo mena thina wa meciria hihi ni undu wa stress kana undu wa depression iria yumanite hihi na maundu maya ma COVID-19 tukamateithia. Ningi aspect ya charity aria mafataire irio na gwa guikara kana mafataire nguo uguo aria athini. Bishop Maria akiuga ni uhoro wa tha kuona Akenya ingi mareyethagira uboco wa o muthenya, no riu matuikite ahoi thutha wa kurirwo ni mawira, angi nao ni kurwo ni micii yao kuumana na mbura nene iria icungireire matuiku, miatuka minene o gwata muiyuro wa maai. Gakure kuhe aria matari na gia kuria kau kegie indo iria mundu arabatara nigetha ahote guthie na mbere thiini wa uturo, ono ngorwo ni akoretwo very disadvantaged ni undu wa COVID-19. Kambuni ya uthondeki migate bururi-ini ya Broadways igitega mitu ya muigana wa shiringi 650. We have donated 7.5 million shillings to the main Kenya COVID-19 emergency fund, 5 million shillings to the Kiambu County COVID-19 emergency fund. In addition, we have donated 10,000 balers of fulka flour. Aria mari na uhoti magikairwo ni kanitha gwitika mbu ya aria mahinyiririkite muno kahinda-ini gaka. Mbere kumera pole, keri kumera ati matigate mwihoko tondu Ngai witu ni atuheaga mweke wa kuma hari mathina ma muthemba tocio na njira ya moko ma andu aria ega toguo Broadway meka. Guku muingi ukiurio kuramata maria maturigiceirie ta uhandi wa miti niguo kunyihia hathara ya mbura. Andu aria maramenya na meritwo hihi ni ataramu aitu ati haha ni horu, hena mutino, no momokerwo, no ukorwo ni maai, no ukorwo ni kiguo kana undu ungikorwo ari mutino hari uturo waku. Acio metikire mugambo uria marerwo. Gukinyeria riu kambuni ino eheanite uteithio wa makiria ma shiringi milioni 25 kuri makiria ma kaunti 15 guku bururi-ini. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Mubango wa Wokabi.